Hatirĩ nganja ũthiĩte na mbere na kwĩrorera Kĩheo Television ĩrĩ kwĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Mahinda mangĩ mega tũranyitanĩra nĩ ũndũ wa mohoro ma Kĩheo Kabirũ na njĩra itiranĩte ta ũrĩa tũkũharĩrĩirie, na niĩ ngũgũthomera njĩtagwo Francis Wairũra, na tũrambĩrĩria na riboti ya Kĩhiũ Mwĩrĩ. Thutha wa gũtangĩka kwa ihinda iraya rĩu mũingĩ wa mwena wa Kĩhiũ Mwĩrĩ na kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ kũrakũrĩkana ta Kenyatta Farms rĩu no gũkũngũĩra marakũngũĩra, na ũũ nĩ thutha wa thirikari kwambĩka mĩhang'o ya ũheani wa title deeds kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ minista wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ Alice Wahome aheanĩte makĩria ma title deeds 750. Thirikari ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ thirikari ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtigĩrĩra thayũ nĩ wathiĩ na mbere na gũkorwo ũcokereirie mwena wa Kĩhiũ Mwĩrĩ. Mahali ningetaka kufafanua hapa ni Kĩhiũ Mwĩrĩ Farmers, lakini title deed inatoka na jina ya Kenyatta Farm. Hapo ningetaka mtu aelewe vizuri sana, usije kupewa title deed ya Kenyatta Farm useme unataka ya Kĩhiũ Mwĩrĩ. Na hiyo kusema Kenyatta Farm ni kwa sababu tulionelea ile jina ya Kĩhiũ Mwĩrĩ. OCS yule alikuweko Bwana Matiang'i alitaka kujua Kĩhiũ Mwĩrĩ inamaanisha nini. Ikawa Kĩhiũ Mwĩrĩ ni wale wazee ambao walitangulia kukata hii shamba, walikuwa ni rika ya Kĩhiũ Mwĩrĩ, na rika ilikuwa katika desturi ya Mwafrika ni kutahiri. Akasema hiyo jina ya Kĩhiũ Mwĩrĩ itolewe, tutafute njia nyingine. Labda hizi vivo vinaletwa sababu hiyo jina haileti vizuri. Basi tukaonelea tupatie hii shamba letu la Kĩhiũ Mwĩrĩ Kenyatta Farm. Sisi kama wachungaji tunaelewa ya kwamba kuna nguvu ya jina, na hapo ndipo tukaanza kufikiria kwamba ni vizuri tukafikirie jinsi ya kubadilisha jina hili, na tangia tulipoanza kutaja Kenyatta Farm tumeona mabadiliko makubwa na tumeona Bwana akitenda makubwa katika nchi, katika area yetu. Thirikari no ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩũrio ĩkorwo ĩgĩka nayo nayo harĩ gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna kĩa mathomo nĩ gĩathiĩ na mbere na gũkorwo gĩkinyanĩirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũringana na mwandĩki mũnene wa KNUT Emuhaya na Luanda, oho andĩki anene marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩũria thirikari oho gĩkorwo ĩgĩtĩkĩra gũkorwo ĩgĩkinyanĩria nyongerera ya mĩcara ya arutani guothe bũrũri-inĩ. Kwamba tangu Luanda ianzishwe mimi ndio chairman wa kwanza kukalia hiyo kiti ya PIC, na sitawacha kiti ambaye ni ya Wanyore. Halo, hiyo kiti mimi siwachi, nakalia hapo mbili na hii yangu mbili. Kwa hivyo hiyo mambo mengine ya mambo ya chama kule, mimi sisi kazi yangu ni kuongea na wote, shule zote ambazo ni universities, ambazo ni shule za college, ambazo ni shule za secondary ama primary. Leo hii zote zina report kwa kamati yangu kule bungeni. Na mmeona hivi majuzi tumekuwa na waziri ambaye anahusika na mambo ya elimu, kwa sababu hao walimu shule zao hazipati capitation. Tuna budget lakini hawapati. Hivi karibuni we have made a decision that pia katika shule nchi yetu hii tuko na principals wa high schools ambao wanapata pesa mingi sana but they are not accountable. We shall be calling the principals kwa kamati ya PIC ili watuambie vile ambavyo wanatumia pesa ambayo imepewa kule. Unakuta shule inapata zaidi ya shilingi milioni 400. Auditor General amesoma ripoti yake, lakini hiyo vitabu haiangaliwi. Kwa hivyo kamati yangu kule bungeni nitakuwa naita principals wa high schools ama national C1 schools na C2 up to C4 kuja kuelezea vizuri kule bungeni vile ambavyo wametumia pesa ambayo wamepatiwa ya haya walimu. Tafadhali mheshimiwa, uende ukumbushe Rais Ruto ya kwamba walimu wanangoja salary increment ambao aliahidi kwamba atafanya in 3 or 2 phases. Kindly go and remind him. Walimu wa special need wako hapa. President Ruto kwa State House alisema ya kwamba atapaa a job group what? Haya, walimu wanangojea. Tafadhali kumbusha rais ya kwamba atimize ahadi. Nafikiri tume ya mtihani imelipa wale ambao walikuwa wanasahihisha mtihani by last week, wote walilipwa. na wale ambao bado kwa upande wa administration of exams, I hope very soon they will be paid. Lastly, tunashukuru sana mbunge Bwana Dick kwa upande wa kuboresha miundombinu katika shule zetu za Luanda. Mkubwa wetu mmoja hapa Bwana Malenga ametaja shule za ghorofa mbalimbali katika sub county hii, na hiyo yote tunakushukuru sana. Ndiposa tukasema kwamba we must buy the buses ili hao wanafunzi wanapotaka kwenda michezo ama mbio ama kuigiza wanapata hizo basi na kuwasaidia. Tukihiuka matura mangĩ ma ithũĩro rĩa bũrũri nĩ atĩ atongoria makanitha mwena wa Busia ya ithũĩro rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩũrio makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkorwo magĩthaitĩra thayũ. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte o rĩrĩ kũrĩrĩkana atĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na ũkorwo ũkĩhiũha gĩcinga ngwatĩro. Rĩu atongoria a makanitha marathingatwo makorwo makĩũria ateti matige gũkorwo makĩhũthĩra anake kana mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Maita maingĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona ikundi cia nyanake iria kũrĩrĩkana atĩ irakorwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti harĩ gũkorwo makĩguna kĩũteti o kĩũmbe. Let us do politics in peace. Na vijana pia tunawaomba kwamba siasa hii ya Kenya isiyo natumika. Someone mtu anakulipa pesa, ukuje sijui upige mtu kumbo, ukuje upige mtu na fimbo, na yeye mwenyewe unalipa 1,000 ambaye hata ukiumia haiwezi kukutibu, si ndio? Vijana wawe na amani, wanasiasa wawe na amani, wanasiasa wauze sera, waache matusi. As politics starts in earnest, you want to ask politicians to please preach peace, do politics in peace. Tufanye siasa ya amani, tufanye siasa ya urafiki, kwa sababu Kenya ni moja, hizi ni watu moja, uchaguzi utakuja itaenda, si ndio? Niseme kwa kwangu sasa, sisi watu wa Kenya kwanza, ningependa kuomba wa Kenya kwanza, sisi kama Kenya kwanza tuache wapinzani waongee mambo yao, si ndio? Na wapinzani pia wakubali serikali ifanye mambo yake. Serikali ifanye yake, upinzani ifanye yake bila kupigana vita ya binduki, vita ya kupiga vijana kila mahali, si ndio? Let us do politics in peace. Na vijana pia tunawaomba kwamba siasa hii ya Kenya isiyo natumika. Someone mtu anakulipa pesa, ukuje sijui upige mtu kumbo, ukuje upige mtu na fimbo, na yeye mwenyewe unalipa 1,000 ambaye hata ukiumia haiwezi kukutibu, si ndio? Vijana wawe na amani, wanasiasa wawe na amani, wanasiasa wauze sera, waache matusi. Mimi naomba viongozi wenzangu tuhifadhi amani na kanisa yetu. Makanisa na viongozi wa kanisa, tuko na Reverend George hapa. Tafadhali utuombee hii nchi tupate amani. Endelea kuombea viongozi wawe wanatumia akili ama maarifa, wisdom, badala ya kuanza kuleta vita. Kwa hivyo mambo ya vita hatutaki. Tunataka amani. Hata tukienda siasa ambayo inakuja mwaka ujao, tufanye siasa kwa amani. Si namna hiyo? Mimi najiunga na wenzangu ambayo wamesema hii nchi tunahitaji amani na umoja. Hatutaki mambo ya gunism. Kuna shida especially hapa Busia. Na tũrĩ o mwena ũcio wa ithũĩro rĩa bũrũri kuona atĩ gĩcinga kĩa ũteti kĩrathiĩ na mbere na gũkorwo gĩkĩhiũha ngwatĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu arũmĩrĩri a kĩama kĩa Linda Mwananchi nĩ gĩthiĩte na mbere na gũkorwo gĩgĩũkĩrĩra mũno aruna arĩa nĩ a mũng'ethanĩro kũringana nao arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa Kenya Kwanza, makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩaria mĩario ya gũthũkĩria rĩtwa mũtongoria wao arĩ we seneta wa kaunti ya Nairobi na nĩwe Edwin Sifuna. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte o rĩrĩ kĩama gĩkĩ ũguo kĩa Edwin Sifuna kana kĩa Linda Mwananchi kĩharĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ rũgendo rwa mweri 26 nĩ mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri. Linda Kenya, Linda Mwananchi, Linda Mwananchi, Linda Kenya. Whether you like it or not, this country must be rebuilt. And we don't have any other person who is going to do that except Edwin Watenya Sifuna. Mimi ninasihi wakazi wote wa Bungoma, tarehe 26 tutoke na kila mtu tumkaribishe kijana wetu nyumbani. Ningalipenda kuambia timu ya Kenya Kwanza kiongozwa na Spika Wetangula, Gavana Lusaka Waluke na wenzao, kitu wanatakana kuwa wanatufanyia, kuna MOU Wetangula alisign kutengeneza barabara Western yote. Watuambie hiyo MOU imefika wapi? Weta akatuambia akiwa namba 3, Ruto akiwa rais, watoto wetu hawatakuwa wanakimbia mbio. Kama ni kuenda Kiganjo, lori itakuwa inatembea Western. Watuambie hiyo lori imetembea wapi? Hayo ndio majibu tunataka. Sio Weta kuenda kukuambia Ruto ati kuna gorofa inajengwa, building inajengwa ya gorofa 24. Ati ukisimama hapo unaona Tororo, ukipinduka unaona Sugoi na Kisumu. Ukiwa una njaa ukisimama hapo unashiba. Ikiwa mtoto amefukuzwa karo, ukisimama hapo unapata karo. Hakuna. Hayo ndio mambo sisi tunataka tuulize Weta na timu yake. Wao wamesema watasimama 2032. Tunawatakia kila laheri na fanaka. Lakini mtu ambaye ako tayari 2027 ni nani? Sifuna. Basi sisi tutasimama na huyo. Linda Kenya, Linda mwananchi. Linda mwananchi, Linda Kenya. Na thutha wa kwamũkĩra riboti ĩyo tũkwamba gwĩkirĩrwo hanini ndũkae gũthiĩ kũraya amu nĩ tũracokereria. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. We ĩ we nĩwe ndĩrera we kawĩra kau gaku ũinvestĩire mĩaka ĩyo yothe rĩ, ũmũthĩ ũyũ ngoma angĩarĩria tũrĩa nĩme moke magũkue indo ciaku, ũngĩka atĩa? Kana ũngĩambĩrĩria kũmacaria na mĩguĩ ta njege? Ta teng'era kũrĩa gwa Kĩmuma Engineering System ũmere makuonie CCTV cia kamera ciraiganĩrĩra mũhuko waku. Oho nĩ makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Nĩ makoragwo na access control system ĩira cia kũhinya fingerprint ũgĩtonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na nĩ makoragwo nginya na ihingo automatic kũhinya ũkarimoti o ũguo. Wĩra nĩ mũingĩ toga gũtinda kũng'ang'ana na ngĩti. Nĩ mahetwo ngerenwa nyingĩ mũno. Nduka ciao ciĩ kũrĩa Nairobi CBD macemanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Nduka ĩyo ĩngĩ yao ĩrĩ o kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka ĩyo ĩngĩ ĩ harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1. Nakuo kũrĩa Kasarani nĩ harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station. Ona kana no ũmacarie na thimũ 0793 4949 49 kana 0793 9494 94 kana 0793 5959 59. Gitĩra wĩra waku na CCTV cameras kuma Kĩmuma Engineering System. Twaririe. Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ, ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 789804, 0795 789804, kana email itũ nĩyo info@kiheotv.co.ke. O mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanagĩra na ithuĩ Kĩheo TV tũgĩkũrehera igongona rĩa kiumia kuma kanitha-inĩ wa Jesus Winner Ministry Roysambu, Nairobi. Kiugo kĩa Ngai na ũtungata wa Roho Mũtheru. When favor is upon you, hata security iko juu yako. Security hiyo ni kumaanisha hata mshawi na mugaka hawata Haitakuweza. Nĩ o kiumia kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Bwana Yesu yuko kale ndiyakulebuka amukomete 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 twende hivi twende hivi hivi tu anoa Yesu anoa mangai. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagĩra ũmemerekia mũthuranĩre o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano. Tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ thaa 8 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩbĩrĩrĩki thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW mũgaterebana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ, nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ũkanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya Ikũmbĩ rĩa Kĩgoco. Ndũmĩrĩri yake ikinyĩre makiri maingĩ ma Akenya, we nĩwe tũrenda. Aranĩria na ithuĩ ũmũthĩ kũgerera 0758 487 nĩ 0758 487 904 na nĩ ũgũteithĩka. Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Hihi wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 kana mũciari ũrethera mwana wake thukuru, ndũgatangĩke rĩngĩ kuona thukuru wa Jewel Technical College rĩu nĩ ũragwĩtĩra intake. Gũkũ arutani aitũ nĩ makinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire na tũrutaga arutwo aitũ na macini cia kĩrĩu na makaheo ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire kũringana na kothi ciao. Kothi citũ nĩ ta ũrugi nĩguo hospitality, ũthaka arĩguo cosmetology, ũmemerekia arĩ journalism and film production, engineering and construction, health sciences, barista training, ICT and artificial intelligence na thiomi cia nanja ta German. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre ũũ wega gũkinyĩria gĩkĩro gĩothe kĩa mũrutwo. Tũcerere ũmũthĩ Roysambu Jewel Complex goroba ya 6 kana no tũhũrĩre thimũ kũgerera 0 7 0 1 3 0 0 0 7 1 nĩyo 0701 300 071. Wĩhĩke mĩeke ĩtanathira. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Naam, karibu nĩ twacokereria harĩ ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia. Kĩama kĩa atwarithia a boda boda mwena wa Kandui gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ gĩthiĩte na mbere na gũkorwo kĩreganĩte na mũhuhu ũrĩa ũratambio nenda-inĩ gũkĩrĩkana atĩ nĩ kĩhũthĩrĩte ũru kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi mirioni 3.6 iria ciĩrĩga gũkorwo igĩcangwo kiumia-inĩ gĩthiru kana mũthĩ wa Jumaa kana Friday. Kũringana na arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ marathiĩ na mbere na gũkorwo makiuga atĩ arĩa maratambia mũhuhu ũyũ no rĩtwa marenda gũkorwo makĩmathũkirie kuona atĩ kĩgĩna kĩu rĩu kĩrongoreirie gũkorwo gĩgĩteithia mũtwarithia wothe wa boda boda. Nashukuru sana kwa sababu kuanzia enzi za kale wakati bodaboda walianzia Malaba ndio wakafika hii Bungoma Kandui, hatujawahi kuwa na mtu wa kutufanyia mchango ama kutukumbuka. Na kwa hii uongozi yenye imepita yote hakuna mtu ambaye alikumbuka mwana bodaboda, na sisi ndio engine ya Kandui kwa ujumla. Nataka kushukuru sana uongozi wa John Makali ambaye ni mbunge ambaye anajulikana kwa jina kwamba kama Messi. Messi. Anajulikana kama Messi. Tunamshukuru sana na nimetaka kusema kwamba asante sana mbunge, na hii pesa ambayo wametuchangia ni pesa ambayo inaenda kusaidia members wetu mpaka chini kwa stage. Na kwa wale wote ambao wanafikiria kwamba hii pesa ilikulwa ama pesa ilifichwa, tuliweka mikakati na tukapanga kwamba hii pesa baada ya kuchanga tutarudi tukae mikutano na tutafanya mikutano mpaka chini kwa members wetu wa Kandui, na hii pesa itaenda kufanya miradi mpaka kwa stage level. Tutakawa kulingana na mawoti, na hii pesa sio pesa ya kukula, ni pesa ya miradi. So wodi sote kuanzia Tuti Marakaru mpaka East Sangalo Township, Musikoma, West Bukembe, East Bukembe, West Sangalo, hii pesa kuanzia kesho iko kwa barabara inakuja. Na ikikuja machairman wa stage, tarajia kuungana na chairman wa ward mtengeneze mradi. Baada ya hii pesa mheshimiwa mbunge atatembea na ofisi pamoja na machairman wote, tukikaanza kukadiria project zenye mmeweka. Kuna watu wengine wanatumiwa. My friend, wewe kama unatumiwa na yule jamaa ya one term, ama unatumiwa na mtu yako mwenyewe anakulipa huyo, atukuje uharibie Makali jina, especially empowerment yenye imefanyika hapa Luanda. Let me tell you the truth. Yaani mimi sijawahi iona mbunge kama huyu. By then tangu nizaliwe kutoka kwa tumbo ya mama yangu sijawahi muona, because amepanga mipangilio very smart. Wewe mwenye unalalamika ati wo Makali sijui wo pesa yetu amekula, Makali akule pesa gani yenye hana? Sikia ni 3.6 yenye tumechangiwa. Hiyo ni pesa yenye Makali anaweza kula. Hiyo pesa ni ya boda boda wametuletea. Na wewe venye uko hapo unapiga piga mdomo kwa mitandao, yaani venye tunakujuanga wewe unapendanga murungula kukula. Sasa unafikiria hii ni pesa yenye umeleta ya watu kukula. Hii ni pesa ya miradi my friend. Na riboti ĩyo nĩ yakorwo ĩgĩtwĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro marĩa tuma namo marĩ mohoro ma kĩheo kabirũ thaa 7. Ngatho kũrĩ we nĩ gũtwĩhoka o ũndũ ũmwe na gũkorwo twarithanĩtie hamwe na ithuĩ, na makĩria ma ũguo kũrĩ timu yothe ĩrĩa yakorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ mohoro maya nĩ makorwo megũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngakwendithĩria afternoon ĩna umithio. Niĩ njĩtagwo Francis Wairũra. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku.